Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na ngĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Igeria rĩa mũini Samidoh rĩa kũ-win his wife Edday Ndeto acoke bũrũri-inĩ kuma kũrĩa akĩrĩ nja wa bũrũri kũu USA nĩrĩringĩte ihiga rita o rĩngĩ thutha wa Edday kũmũhe mũkana wa mĩario ĩrĩa arĩtie o rĩrĩ nake mũtumia wa nja nene Karen Nyamu athiĩte na mbere gwakania mwaki mũnene nenda-inĩ wa gũturithia na gũcogotha Edday through kũhĩtũkĩra mbica iria akoretwo akĩrekereria mena mũthuri wake Samidoh. Edday akĩaria mĩario ya kuga thutha wake kwĩta kamucemanio ga gũthuthuria methugunda ma ngoro na meciria yake atanamba gũtua matua momothe ona kana kwarĩrĩria ndeto ikuruhainie na ngoro yake, thutha wa Karen Nyamu kuga we na ciana ciake nĩmaregete na gũkũmithia gũkorwo marĩ namba 2 kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩao, na Karen ũrĩa ũrekereirie mĩario ĩno kũhĩtũkĩra nenda ciake kũrĩa ekĩrĩte mbica ciake na Samidoh hamwe na twana twake me thukuru sports day na mbica iria ihithũrĩtio nĩ TBT, mbica cia tene, na Karen ahũthĩrĩte mbica ĩno kuga ndeto iria ikĩrĩ ngoro-inĩ yake na nĩaugĩte just like her onake kahĩĩ gake nĩkaregete gũkorwo namba 2 na even gakarega kuoya kĩheo gĩake kĩa namba 2. Arĩ ndũmĩrĩri kũrĩ Samidoh na Edday ya kuga gũtirĩ hĩndĩ agagĩtĩkĩra gũtuĩka namba 2 na Kenya nĩmakĩhithũrĩtie Karen arenda atambũrwo ta mũtumia wa Samidoh amu Edday nĩakĩeherete na gũthiĩ bũrũri wa USA kũrĩa ena itanya rĩa gũcetwo kũu mũgarũ na wendi wa Samidoh. No cogothi ũyũ wa Karen nĩguo ũtũmĩte igeria rĩa Samidoh rĩa kũhota ngoro ya Edday akorwo akĩamua gũcoka bũrũri-inĩ rĩritũhe, na even Edday akaumbũra atĩ ndakwarĩrĩria ndeto ici kuona the more they negotiate about it the more she got hurt. Agakiuga aheo kahinda athuthurie ngoro yake, na Edday took to her social media pages kuga sometimes we find ourselves negotiating our instincts and emotion but in reality when we align our brains, heart and emotion it's not going to be negotiations anymore, one step at a time, #nothing but prayers. Edday akiuga thutha wa methugunda marikĩru nĩonete ngoro na meciria make itiratwarana wega gatagatĩ gake na mũthuri wake, kuona Samidoh is trying to win her back, no thutha ũcio agĩcoke gũkorwo magĩcokanwo na baby mama wake Karen Nyamu, ũndũ ũrĩa Edday augĩte ndakũhota gũkirĩrĩria na ndakwarĩria ndeto ciĩgiĩ kũ-wife wake amu o ũndũ na ihinda rĩake. Agakiuga nĩ ihinda rĩake ambe ameherere nĩguo agĩkorwo akĩoya kamweke kau gũtua matua make na ma kĩhiko gĩake. Kikuyu Daily News, subscribe.